Esha. Nginya handu ndatunyirwo mbia ni mwene wira. Riu ni ndaumite jua kari ngaingira handu hetagwo Murandi. Ndaingira Murandi kwao. Ploti yao. Yao. Ya baba. Nikuo waingira. Nikuo ndaingira. Baba araikaraga haraiga kona. Ni uwi ni yake. Na ni ndaikara ku muromo-ini. Ni uwi ni yake. Ndamenya ni yake. We ni uwi ni waingira. Tondu ni ngiingira ri ni nderirwo ploti no ni ya mukurino witagwo na ngimenya ucio ni baba. Baba araikara haria muico na ni ndaikara. Ukiingira niguo uramenya. Nyingirite tayari. Uingirite niguo uramenya ni ya baba wanyu. Kiatika gioka gwika atia gwitia mbia. Nyina ndaikara ndina wira na baba nie. Uti andu mukonana. Ai ni athie na wira wake. Ndathukia murango na ndauthondeka ndi thiini na ndi nja ndungimenya. So ndaingira ndungimenya. Ndauma ndungimenya. Rwimbo rwatura 24/7 no thitima ciurire. Ciora ni sawa. Ni rukuhora. No gutena kwina thitima. Kwi mundu na gutari. Kwi mundu na gutari. Rwimbo. Kwina rwimbo. Ame riu gipindi kiu nyumba cia mabati. Andu mendete gwikira manegene. No riu ni ndekira medium. So twaikara. Muthenya umwe ri kiatika kiona maritwa maya ri. Marariana. Ni marariana. To ni urihaga. Ni ndihaga. Ndindaga kuriha nyumba. Agithii kwi muthe akimuria atiriri. Ni ukoragwo na son? Akimwira etagwo atia? Fulani. Na haha ri tarora M-Pesa ino. Akimwira namba kire yake. Aikaraga ku. Ndirikana muthenya umwe baba athaithanire murango-ini ndi thiini na ndingihingura ucio murango. Athaithire ta mwana. Itikira tu uhingure twaranirie. Ukimenya nani? Ndaigua baba apologizete ever in my life. Hedio niguo apologize. Muthenya ucio niguo apologizire. Ngihingura. No itana hingura ri ni ambite gatumazo cona guka. Mwire itu ndenda kwaria nake. Mwire itu ndenda mahitia na ni hititie na ni nguga ni sorry ni njwira guthiete. Na oni ndi kichwa. Tutaperekana si uliamua. Tutaperekana. Baba ri baba agithia kiruga ni ndirikanaga marugire mucere utukanitio na spinach. Orire irio cia hea ri thamiri yakwa ikirega kuria irio icio na ikirega guikara hau. Kira baba ni ndainuka ndathie toro. Ucio niguo muthenya uria baba aririre maithori. Tonu wa mwira ndukuria. Ngimwira ndikuria na ngimwira baba ndaigua ndi sawa na ndiraigua gukoma ndathie toro. Baba kijure kari hitire kuria ndekire. Ngimwira baba nduhititie. No ndikuria. Ndenda guthie gukoma. Na muthenya ucio noguo ndathamire nyumba iyo. Ati? Muthenya ucio noguo ndathamire. Mastokagira nyumba iyo open. Ndathama na ndathie kanyumba kangi na hau. No matiamenyire. Ni naku. Matiamenyire. Riu ri Ngai no mwega. Tondu riu ndambia ni ndagire wira. Ndaga wira ri ngihingirwo nyumba. Riu ni ucoke haria ha baba wanyu. Wika atia? Ndahingirwo o kuu Murandi iyo nyumba citakorwo ci ndiku no kuo ndakomaga. Ngathie ngaikara thi nginya gugakea. Ati? Yeni ugikoma uguo. Yani thina urakuma ugagucoka ugagucoka. Ni riu ndakomaga atia? Tondu riu rucini ri gwika atia? Nguthie ku ndire na gia kuria ndire na gia kuriha nyumba. Nyumba ni hingirwo ngeririe guthaithana ni aregire kuigua. Riu ngiuria ciuria njoke gwi baba kana njike atia? Ngiuga no we ndiracoka gwi baba. Ni matia trainire ngoro ndi hard boy. Ngukorwo ndi hard nginya thaa ici. Tondu riu ni na umenye kuma baba hikania ni ndiwe baba kuhe gwake. Njire baba ndenda 10,000. Ndangikuhe. Ndangihe. Ona thaa ici turaria nawe. Na ona ngigua ndeto icio ndingigua thoni. Ona thaa ici ngiaria nawe. But my step brother kana my step sisters mangitia no marionerwo. Acio ni maheagwo. Me and my sister ona tungitia tutingionerwo. Tukwirwo gutire.